nyamå ĩtagwo Planning Act ya 2019 ĩrĩa rĩohora ũrĩa mũgũnda mutation ũbatiĩ gũkĩrĩhĩrwo wa county government akarĩha mathirĩ ma mũgũnda wake rĩu ũrĩa ũrarĩ freehold arĩha akaheo nyamũ ĩtagwo quotation agathiĩ kana invoice akarĩha thĩinĩ wa county government akaheo nyamũ ĩtagwo PPA2 ĩyo nĩ approval akapenya nyamũ ĩtagwo consent to subdivide consent to subdivide abata mũndũ athiĩ eke mũgũnda wake search tondũ search nĩyo thakame ya kuga mũrimũ ũcio kana mũgũnda ũcio wĩna mũrimũ tondũ wathiĩ thibitarĩ wambagio wĩtwo thakame roro kana hihi wĩna kamũrimũ karagũthumbũra naguo kĩndũ gĩtagwo search nĩ yakorwo kana mũndũ ũcio wĩna kamũrimũ karagũthumbũra na search hena maũndũ maingĩ mũno nĩ gĩcicio kĩa mũgũnda ũcio either mũgũnda ũcio wĩna rũni ũkamenya mũndũ rũni rũgĩatũrwo mũgũnda ũcio hihi mũgũnda ũcio wĩna nyamũ ĩtagwo restriction nĩ mũhinge kana caveat nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio hihi proposal ĩrue raini nĩ ya proposal ĩre mũgũnda-inĩ waku na ũkarĩhwo nĩ harĩ nyamũ citagwo thitima wĩ lift cia thitima nĩ ma proposal nĩ kagera mũgũnda-inĩ waku na hihi ĩkĩmapo na ũkĩrĩhwo thirikari ĩthiĩ ĩkinya nyamũ ĩtagwo caveat atĩ mũgũnda ũcio hau twa proposal rĩrwire nĩ kagera ndũkũhahũthĩra kana bypass wanaigua mũndũ akiuga ĩhĩ ndĩrakĩrĩa nyũmba ciakwa no niĩ hĩndĩ ngina haha Kĩcĩrian andũ mathiĩ nacio Kĩmau andũ mathiĩ makĩhuru magĩthengio barabara-inĩ cia ndege na bypass tondũ magũrĩte mũgũnda matanya metagwo due diligence nĩ ũbatiĩ ũthiĩ ũmenye kana mũgũnda ũcio hau wathiĩ kũgũra mũgũnda waku rĩ nĩ harĩ proposed railway line nĩ harĩ proposed airport nĩ harĩ proposed bypass nĩgetha hĩndĩ mũgĩthiĩ kuga atĩ nĩ wamorwo nyũmba ciaku rĩ ndũkanathie thirikari wamenya search nĩ njega rĩ ũgathiĩ kwa board rĩu wathiĩ kũheo approval cia atĩ no wae mũgũnda waku surveyor nĩ nyamũ ĩtagwo scheme plan akamĩcora agatwara mendekithia make ma ũgai wa mũgũnda kwĩ land control board ĩrĩa tũgĩte nĩ chairman arĩa akorwo DCC waneo consent iyo nake surveyor ũrĩa mũigĩrĩrĩku agathiĩ mũgũnda agatwara mũgũnda ũcio kũringana na ũrĩa athire endekithia mandĩkithia make kwa DCC kana kwa land board agaconya mwĩtagwo mutation form yacorwo ĩgathiĩ kwa mũndũ wĩtagwo the district surveyor nĩgetha oka mũgũnda kaheo namba njerũ tondũ namba ĩrĩa yatũroima mathataitũ yoima hau ĩthiĩ ĩkamĩrwo mabuku-inĩ ya thirikari nĩkĩo njugaga mũndũ aira nĩ atatũ nĩgetha ũmenye mũgũnda kana nĩ genuine thiĩ wĩke search wa kerĩ ũthiĩ ũgũre map tondũ mũgũnda wĩ thĩinĩ wa registry nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩ mabu-inĩ ya thirikari ũcoke ningĩ ũthiĩ physical boundaries ũthiĩ ũrore kana nĩ encroachĩte kana cikwene nĩgetha surveyor oke wĩkĩre beacons maũndũ macio matatũ kĩcija nĩ very important as far as survey is concerned wa mutate mũgũnda ũcio ũgatwara document ĩtagwo mutation kwa registrar ũkamwĩra rĩu hena set ĩtagwo ya nyamũ ĩtagwo green card nĩ yugaga mũgũnda ũcio nĩ wang'andia na history ya mũgũnda ũcio ĩhana atĩa rĩu green card nĩ yakua nĩ ya mutate iheo green card ingĩ njerũ kũringana na namba iria iheirwo ingĩ njerũ nĩkĩo yugaga mũgũnda warĩ namba 19 wa jet scheme nĩ wacenjia rĩu ũgĩthiĩ kũgaya mũgũnda ũcio nĩ ũkuma namba 2022 2023 2024 mĩgũnda yothe green card icio ikwandĩkwo mwene mũgũnda tondũ nĩwe etinangia koguo ikiuma title cikuma cia registered land owner na nĩho rĩu tugaga atĩrĩ ciuma namba njerũ rĩ ũgeka search o kanamba nĩgetha mũthinya mwĩtagwo board yake ĩrĩa ya transfer okorwo nĩ 2022 ya James Mũkuria nĩrĩa transfer Mr James Mũcedo ĩyo nĩyo ũtwara kwa board nĩyo ĩngĩ namba 2 namba B ĩtransfer Nyũkabi ĩyo ĩngĩ Kamau na Kamanu nĩgetha mũndũ ũcio nake athiĩ arĩhe magoti ma thirikari metagwo stamp duty ĩrĩa ĩkoragwo 2% kana 4% Nairobi title yaku ĩgeka atĩa ĩkauma okay